Hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naivasha kũrĩa wonjoria wa mĩkawa na ũgendi ũkoretwo ũnyitĩte thing'a na njĩra nene, tũraingĩra mũkawa-inĩ ũyũ wa Kentwood na mũrũgamĩrĩri waguo Job Gatheru aratũcorera mbica ya hathara ya wonjoria ĩrĩa yumanĩte na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio gũkũ bũrũri-inĩ, agĩtwĩra rũhonge rũrũ rũtete hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa wĩigithia kuma kũrĩ agendi. Kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wagũmĩirwo nĩ maũndũ maya ma maandamano, industry ĩno ya hospitality nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno, tondũ ta rĩu bookings ciarĩ nyingĩ mũno mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru, no kuma rĩrĩa maũndũ ma maandamano marokire, bookings nĩ ithiĩte thĩ na percentage itangĩnyihĩra 40%, na nĩ ũndũ woguo ithuĩ twĩna ihoru. Tondũ mũgeni akĩenda kũbook handũ anjagia eyũragia ciũria ta security, ũgitĩri wake wĩ mwega, maũndũ ta macio. Rĩu kũngĩtuĩka ũgitĩri ti mwega tondũ wa mĩgomo ĩyo, anake marathũkangia indo, ageni nĩ maraigua guoya gũka. No ona gũkĩrĩ ũguo, agendi arĩa mahotete gũkinya matekũhĩngwo nĩ mĩrũrũngano ĩno matikoretwo na kĩgiria harĩ gũkenera icera rĩao mwena ũyũ wa Naivasha, na aya nĩ arutwo kuma bũrũri wa Denmark. It's exciting to learn about why they're protesting, and we've heard a lot about we're with ActionAid, so we're being told a lot about the Kenyan politics and stuff like that. So it feels like we've come at a good time in a way to see how people take action. Mm-hmm. Yeah. I visited Kenya as a school trip to get to know another culture than Denmark. And back home, I'm just gonna tell people that this has been a great experience to see all these other cool animals and this nice culture, and people are so welcoming, and I really love it. Kenya is an awesome country. It's a country I want to come back visit to, and I would recommend others because I think the people is very kind and helping. Rũhonge rwa ũgendi nĩ ruo kĩhumo kĩnene kĩa wonjoria taũni-inĩ ya Naivasha, ene mĩkawa na aigithia makĩũria thirikari kwĩrutanĩria kũnina mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩguo rĩera rĩa ũgendi rĩcokererie. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ. It's pretty much the same.